Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jane nĩarapabomeire macambĩki ake kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Nyahururu, na macambĩki he rwĩmbo marendire mũno ta ũrĩa ũrona video-inĩ ĩyo macanjamũkĩte mũno Waithaka akĩina rwĩmbo rũu, na rũrathiaga ũũ: kũmenyerera Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩtwarĩkanĩire na Ngai, wĩmenyerere ndũgakorwo wĩrutarute maũndũ moru, ngoro-inĩ kũihũire andũ nĩkĩo kĩarĩ kĩrigĩrĩrio. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta James nĩacangĩire na akauga hiyo mugithi iliweza sana, it was lit. Nake ũrĩa Karis nĩacangĩire na akauga that mugithi was amazing, I loved it so much.